Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie kũheana mask kũrĩ aikari ya kaunti ĩno, itanya rĩrĩ kũnyitĩte mĩario gũteithĩrĩria aikari harĩ mbara ya kwĩtana na virus cia COVID-19. Kuona ataaramu ũgima wa mwĩrĩ marauga gwĩkĩra mask nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩgirĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ homa ya COVID-19. Irembeko ici tũrathondeka thĩinĩ wa polytechnics citũ Murang'a yothe, na o mũthenya nĩ tũrathondeka makĩria ma irembeko 20,000. Uguo turenda gutigirira mundu wothe huraga biashara Murang'a ne aheo kirembeko, mundu wothe utwaraga bodaboda Murang'a ne aheo kirembeko, ona andu aria akuru nigetha tuhote kugitira andu aitu kumana na king'uki giki. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iriani wotongoretie mĩhang'o ĩno ya ũheani wa mask kũrĩ mũingĩ hatarĩ marĩhi, gũkũ kĩũria ũhĩmbĩrie mũtugo wa gwĩkĩra mask mahinda-inĩ mothe nĩguo gwĩthema na homa ya COVID-19. Andu a bodaboda nĩ tũramehoya tondu nĩo twambĩrĩirie nao kuhe irembeko ici mekire tondu riu watho nĩ mumu na mundu wothe utegukorwo agikira kirembeko giki nĩ gukorwo akioerwo ikinya rĩa watho. Ihinda-inĩ rĩu aikari nĩ moritio o mũndũ athiĩ na mbere na kũnyita itemi harĩ mbara ya kũrana na homa ya COVID-19 kũhĩtũkĩra mawatho marĩa mangĩ mothe maheanĩtwo nĩ thirikari ma kwĩtana na homa ya COVID-19. Mũrimũ ũyũ kũringana ũrĩa ũrathiĩ ti mũrimũ ti mũrimũ ũrĩa ũrona nginya kĩhonia. Koguo andũ aitũ niĩ nĩ ihoya ngwĩhoya he mũndũ wothe ũrĩragĩra muoyo wake nĩ atuĩke wa gũbuata maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari. Mũbango ũyũ wa ũheani wa mask wambĩrĩirie mwena wa Keno na matũũra mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragua, na ũthondeki wa mask ici ũratabanĩrio thukuru-inĩ itiganĩte cia kothi cia moko iria irĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Wa Jerometa, Inooro TV.